Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Waliwa nikumugoshaga koguo ndeborokai haha mbere tugoshe mwathani wa theru na Ngai nigutuonekera atuiguire tha na twambararie ndamukaribisha haha mbere tugoshe mwathani wa theru ni tondu ni agiriire kugocwo ati gocai Ngai witu gocai mwathani wa theru mathina mathiete mwathani wa theru mwathani wa theru mathina mathiete guthira twambate na mwiri wa gocai Ngai witu gocai mwathani wa theru mathina mathiete guthira twambate na mwiri rwĩmbo muthenya wa muthi mubi wa thina wa igu tondu ni uthikite maundu maingi na mega ona manene itangihota gutariria nini kimarika murimo rioki wa iria ndara makiinira na inyue ni rwĩmbo imeceracera Ngai ukotura imeceracera Ngai ukotura thime haleluya oye netuthie nyumba-ini ya netuthie utumia karogira Jesu ekenera irani tondu emoya tuga kwa nyendete tige kanitha wakwa nyendete nigokira ndige mothe riria ngaigua karumbeta riria ngaigua karumbeta nigokira ndige mothe nigokira ndige mothe kanitha wakwa nyendete biashara yakwa nyendete murata wakwa nyendete nigokira ndige mothe nigokira ndige mothe na Bible yakwa nyendete muthuri wakwa nyendete muhutia wakwa nyendete nigokira ndige mothe nigokira ndige mothe ndigiriganirwo wadirikaneire kuga ni wega Imanueli wa Ngai ni udirikanite nikio nie ndacoka kuga ni imathaithana maria ndanathaithana ongienda unyonie kimenyithia giaku na nduri waroria maitho na kungi koguo ndianatuika ngirigare wewe ndingiriganirwo gucoka wadirikane
niwe muito cieriganirwo gucoka waturirikaine kuga niwe Imanueli wa Ngai niuturirikanite nikio ithuĩ twacoka kuga niwe. Amen. Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Na inya wake Ngai wakoma na wokera netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai kuona muthenya mweru netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai ciana guthoma wega netha ni na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai ndukone hinya waku netha ni na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai gukorwo wina Ngai netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai wona waria wahuna netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai ndukona inya waku netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai waotanirwo bara netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai gukorwo wina ũgima netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai waumagara wacoka netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai watukana gwake netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai unagukorwo wi muoyo netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai ndukona inya waku netha na inya wake Ngai netha na inya wake Ngai. Arogocwo Kristo mũrũ wa Ngai. Amen. He kiugo ngwendaga tuthome nĩũgũtũhingũrĩra Biblia nĩũgũtũthomera thĩinĩ wa Zaburi 104 kuanzia hapo 32 mpaka 33. Tasomewa hapo getha tũgĩe na kiugo gĩa gũtũtongoria. Amen. Two mpaka 33. Ebu teremuka kidogo. Ebu anzia 33 mpaka 34. Turathoma ibuku rĩa Thaburi 104 kwambĩrĩria kamuhari ga 33. Acio namba cia magũrũ-inĩ nĩ 724. Twambĩrĩrie. Ngũtũũra nyinagĩra Jehova hingo ĩrĩa yothe ngũikara ndĩ muoyo. Ngai wakwa-rĩ, ndĩmũinagĩra ngĩmũgocaga hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩho. Macũrania makwa marogĩa na mũrĩo harĩ we. Niĩ-rĩ, nĩ Jehova ndĩrĩkenagĩra nĩ ũndũ wake. Arĩa ehia
maroninwo marinduke guku thi. Andu aganu ri mage gucoka kugia. Ngoro yakwa no kigathe Jehova. Gocai Jehova. Amen. Amen. Ati ngutura nyinagira Jehova matuku maria me muoyo. Ndiui murata wa Ngai we ni atia wiririirie ati namo meciria makwa ri marokenia Jehova. Hihi meciria maku ni makenagia Jehova tondu ringi twanoka nyumba ya Ngai nima ni tukire no tukire na mwiri twaikara thi ona tutiri undu tuiguaga wa Ngai ona tutiguaga Ngai akiaria ona tutiguaga Ngai akigarura maundu ona tutimenyaga mukire wa Ngai ona tutimenyaga mumagarire wa Ngai tutimenyaga agioka na agithie gitumi niki ni tondu meciria maku ndumahothete he Jehova ngoro yaku ndumineanete hari Jehova egithe Jehova angikiingira thiini wa ngoro yaku ri kana thiini wa meciria maku ri niki angigikora tondu ringi anoka thiini wa meciria maitu kana thiini wa ngoro citu akaga gukora kwina ugoci nima ni turauga ni tui Ngai no thiini wa ngoro citu ri handu ha cihurwo ni ugoci wa Jehova ri cihuritwo ni maundu nima maratheruka thiini witu cihuritwo ni wiru muku rumena ona ta ihinda riria andu maragerera moritu ri thiini wa ngoro ciao ri riria Jehova arikia guthie tondu ga ni thiini wa ngoro citu aingiraga ri kou uriku wa ngoro citu kou gutaingirikaga ni mundu ati ni kuingagira guthuthuria ona riu tuikarite haha gutire ngoro ya mundu atoi na gutire ngoro ya mundu atathuthuretie akamimenya hindi yo wikarite thi nawe thiini wa nyumba ya Ngai ri riria Jehova Ngai aguthuthuria ri nikionaga ni ugoci wakionaga kana onaga mathuguta thiini wa ngoro yaku kana onaga matarania kana onaga wigireire ngoro yaku moritu na arikorwo Jehova Ngai akiingira ngoro-ini yaku akora ugoci uingihite thiini wa ngoro yaku tondu moritu mari uragerera na mathina mari uragerera ona ungienda ndungimahota no ungienda ona ndagika imwe nduri hindi ungimathongithia makweherere no Jehova Ngai ni ungihota kumagarura na kumatwara haraihu nawe no riu thiini handu ha kuhotha ngoro citu cihurwo ni ugoci mahinda ma twi muoyo here mo ndiraiguaga ngoro yakwa ngiumagara gwe kinjira atiriri ati kuri andu mathire mari ukiri-ini no korwo ukiri-ini ni kugocagwo Jehova ri andu acio nginya umuthi uyu ni undu wa uria maumiranitie ngoro ciao na Ngai ri na ni undu wa uria ngoro ciao ciihurwo ni ugoci wa Jehova ri mangituraga mamugocaga nginya mari ukiri-ini no tondu Ngai ndagocagwo thiini wa ukiri ri we utigeirio muoyo mahinda maya me muoyo ri ma muoyo waku we niwe wagirire gukorwo ukigoca Jehova we niwe wagirire ngoro yaku igituika githima githerukage wega wa Ngai kiumage wega wa Ngai ati nginya ugithie na njira uraigua ngoro yaku igitheruka Ngai ndari mathaa na ndukanakire uguo henio ni mundu wirwo ni mundu ati ni kuri mathaa ma guthaitha Ngai ati ni kuri mathaa ma gucokeria Ngai ngatho apana Ngai ni wa mahinda mothe angikorwo ni wendete Ngai na manaroho ati nginya wibira-ini waku nginya ukihura nguo woiguaga tondu thiini wa ngoro yaku ni githima kiihuirwo ni ugoci woiguaga ugitheruka ugoci ugikuma thiini waku ukaigua urenda kugoca Ngai ukaigua urenda kuambararia Ngai ukaigua urenda gutia Ngai ugithie na njira maana hata wakati mwingine unaweza enda ukiimba ndani ya moyo wako ukakora ni winire riu rwimbo ni rumire ni uremirwo ni gukuruhingiriria tondu ngoro yaku ni umituite githima ndukanatue ngoro yaku kiugo yani thiini ngoro ni kindu kiarie na ngoro ni onaga ta inene gukinya gukira bururi witu wa Kenya ngoro yaku tondu thiini wa ngoro yaku ungienda kumibokera maundu mothe gutire kindu gitangiiganira wenda migunda minene ona wenda mamilioni maika mekuiganira thiini wa ngoro yaku wenda manyumba manene mekuiganira thiini wa ngoro yaku wairu na rumena na kila kitu takataka ciothe tondu wairu ni takataka rumena ni takataka zote unachukua unaziweka ndani ya moyo wako na gutire gitangiiganira na riria woya wacibokera thiini wa ngoro yaku Ngai augaga ndaikaraga handu ta haria Ngai aikaraga ngoro ria ihuritwo ni ugoci iri iramugoca na iramwambaria hau niho aceraga na hau niho aiganagira na hau niho aiguaga gikeno no riria woya maundu matagiriire wamekira thiini wa ngoro na matingiaga kuiganira
kila kitu kienda ukichukua zote zinatoshea. No Ngai nĩ kuma umaga tondu woya indo wekira indo itagereire na keriria gakanya thiini wa ngoro yaku athiaga agithamaga akehera na nikio wiguaga andu makiuga nie ndioi Ngai anjehereire atia ndioi roho mutheru ona ndimuiguaga ndioi eherire thiini wakwa atia no nĩ rĩrĩa watuĩkire wa kuoya maũndũ maria matagereire tondu rĩrĩa wetekera wĩru ikare thiini wa ngoro yaku rĩ rĩrĩa wetekera muku ikare thiini wa ngoro yaku rĩ rĩrĩa wetekera ũragani tondu tũraganaga nginya kĩroho to nginya njũke ngũrage kĩmwĩrĩ atĩ ũkueku wonekane nĩ wakua rĩ ninaweza kuja nikupe maneno ya kukufuja moyo na hata ya kukuua ũratigetie kamuoyo handũ hande kahuhĩre ũkĩre ngakaumania nĩndakũnina na nĩndakũraga noguo nĩguo andũ aitũ aingĩ tũkoretwo na rĩrĩa tuoya maũndũ macio twamekĩra thĩinĩ wa ngoro citũ rĩ Ngai athiaga eherete athamĩte ndangĩikara hau hawezi kaa mahali pale na alikorwo twaruta indo icio tũbokerete thĩinĩ wa ngoro citũ na alikorwo twaruta maũru macio tũkuĩte Ngai ndangĩikara hau ona ũngĩenda ona ũngĩkorwo we ndũrĩ mũtana na ndũrĩ mũheani mũndũ wĩciranagĩria maũru atĩ Ngai augaga thũire nginya arĩa meciragia maũru makomete nginya itanda-inĩ ciao tondu kũrĩ mũndũ ũthiaga gũkoma hau akira rĩu nĩ mĩbango yothe mĩũru maũru ma mĩthemba no nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai na arĩkorwo nginya rĩrĩa ũkomete ũguo hĩndĩ ĩrĩa nginya wĩtoro wa kwĩrigwo ndiũĩ kana nĩ mũrĩ mwamenya mũndũ wa Ngai ona rĩrĩa akomete maana roho yake haijarara akoragwo akiwa katika ulimwengu wa roho na nĩkĩo ũkĩraga warahũka ũgakorwo ũkĩhoya nĩkĩo ũkomaga warahũka ũgakorwo ũkiunanga maroho nĩkĩo ũkomaga wokĩra ũkaigua ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wakoma ũgakora uma mbara-inĩ tondu roho waku ndakomaga no rĩrĩa wetĩkĩra kũihũria maũndũ macio thĩinĩ wa ngoro yaku Ngai athama thĩinĩ wa ngoro yaku auma gũtiga wĩ gĩthima empty gĩtarĩ kĩndũ gĩtherũkaga tondu irio cia Ngai akoragwo arĩ ũgoci kũmũthathaiya kũmũnenehia kũmwĩra nĩ wega kũmwĩra nĩ agĩrĩire kĩu nĩkĩo gĩthima kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩgĩtherũka thĩinĩ waku no rĩrĩa wetĩkĩra gĩtherũke maĩ matarĩ mega rĩ nĩkĩ gĩthiaga na mbere na arĩkorwo ngoro citũ ciatherũka ũgoci wa Ngai ti niĩ ngũhunjagia no nĩ ngũheana ndagĩka 5 cia wĩira mũndũ ũraigua kiugo kĩa Ngai atĩ mamũhotire Shaitani na ũndũ wa wĩira wa tũnua twao magĩthathaiya Jehova na makĩraha ũnene wake na nĩ njũĩ he mũndũ wĩna wĩira ũngĩũmĩrĩria mũndũ wa kuonania hinya na ũhoti wa Ngai tondu nĩ njũĩ Ngai akoragwo gatagatĩ gaitũ na nĩ kũgerera marĩa twĩkagĩra nĩguo ũnene wa Ngai wonekaga Ngai ndarĩ handũ arĩ onekera maũnene-inĩ no hau ũhinyaru-inĩ hau nĩho Jehova Ngai augaga atĩ gatagatĩ ka ũhinyaru wanyu hau nĩho nyonekagĩra na hau nĩho ũgoci wakwa wonekagĩra niĩ ngũhe andũ erĩ tu mũndũ ũraigua ti itherũ atĩ ndĩna ũndũ ingĩambararĩria Ngai na rĩtwa rĩa Ngai rĩnenehe kwĩnake na kama kunaye dada yetu pale nĩ wega kũrahaga monene ma Ngai na motugi ma Ngai Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Hamarĩtwa nĩ Patricia Mũmbi kana Mama Cynthia igũrũ wa mothe ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ndarũgama haha kũruta wĩra tondũ maandĩko maratwĩra atĩ aliye na mwana ana ushuhuda. Ndarũgama kũraha mawĩko ma Ngai tondũ gũkorwo ho ti ũndũ wa kawaida. Kuoekete guoko gwake gukorwo atũtuĩte matiga we nĩ ũhonokete we nĩ ũkũrĩtwo kumana na maũru mothe we nĩ ũtigithũranirwo na maũru mothe marĩa Shaitani ekũbangĩte ũtukũ hĩndĩ ĩrĩa ũgũkomete rĩ nĩ ũtigithũranirwo na ikuũ tondũ hĩndĩ ĩyo mũcukani nĩguo arũgamaga na agatuĩka wa kuoya mĩoyo ya andũ hĩndĩ ĩyo nĩguo Shaitani arũgamaga agatuĩka wa kũharagania na kũnina kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe. Amen. Koguo rĩrĩa waigua wĩira ũkĩrwo ume kana hĩndĩ ĩrĩa waigua kwaheanwo kanya kau ka wĩira gũtirĩ kĩndũ Shaitani etigĩrĩte tondũ arĩa nĩ igire atĩ kaba andũ marekwo merire
andu marekwo mahonoke no matigarekwo merire tondu hindi ria warugama kuruta wira ni ukoragwo wiyagite ni ukoragwo witikirite Ngai arute wira thiini waku na nikio twikaga wa kuruta wira ucio ati Jesu ni mwathani tondu niwe tuhonoketie niwe gukurite agakuruta hari uri agakuruta mutondo-ini wa mehia agatwika wa gututua amwe aruru rwake. Mwathani agocwo. Amen. Ngakenera Ngai ndarugama haha kuraha kiama ni tondu ni ngoretwo ihinda inene muno itari nyumba ya Ngai. Mwathani agocwo. Ngakoragwo ringi ndirahota ringi ni ndironeka rimwe Sunday ngacoka ngakorwo ningi ni ndatithia tigukorwo ati ngoragwo nyumite wega-ini wa Ngai ni mbara cigoka igakurigiceria ukaga mwerekera kana andu mega gucingimanira no muthenya wa umuthi ndirera Ngai ni wega ni tondu ni ahete kanya ati ona hindi ria mbara yaneneha hindi ria wona torigiceirio ri ati Ngai witu ndari hindi ari aragutiganiria. Mwathani agocwo. Ati ni uthia ugekora wi matangi iko-ini ya mehia ugekora wi matangi iko-ini ya mathina no ni ihinda rikinyaga Ngai agagutwara hau weru-ini ucio nigetha kugerie we ngoretwo ndi mbara-ini nditu no Ngai witu ni mwathani ati ona hindi ria ma urathie na thina kana hindi ria wagite mundu ungikaira ni hari kiugo ndirahunjagia muthenya kwari on Wednesday kwari Wednesday kana kwari muthenya uriku kuria njatha-ini na nie ndiehaririirie na kiugo na nie ndiehaririirie ati ni ngurugama na nie ona ndietereire ati ni nie ngurugama no ihinda ria Ngai ria kinya niwe urutaga mundu haria ni tondu magerio mari ogeragira ri ndugeragira nigetha utwike wa guthira ati kana Ngai witu akutiganirie. Ngai akihe ihinda ria guthie nyumba-ini ya Ngai ona thutha no ni ngoretwo ngimuthaitha ngira Ngai he ihinda ringi ria gugutungatira ati ona hindi no ndiragerera mathina-ini ndigatuike wa gucoka na thutha ngakoragwo ni ta gukuruma ndirakuruma no ihinda ria Ngai ria kinya agakuoya na iguru agakuonithia ati niwe winake. Ni hari muthenya ucio ndathire kanitha-ini mwana wakwa ni ari muingate cukuru na heo ji na ndacaria kiria giatumire hatiane na kihoto kia mwana ucio gukorwo akiheo ji ni tondu eragwo ni assignment ataneka na acoka erwo apanisho arega akirwo ainuke mucii na ikare no thutha wa guthie nyumba-ini ya Ngai nake baba wao akimucokia cukuru nie ndiaikarire nyumba ati to mwana ni ainuka ndiagire guthie nyumba-ini ya Ngai na tondu ni wahe kanya na ni wahe fia ni ndurite nguthaithite uhote kuhe Mwathani ati ngonaga fia ya guka Wednesday na ngohota guka Sunday no ni thia ringi ngakora nima ni ndahatiririka tondu ndina ciana ndirathomithia ni ndahatiririka tondu ringi ni tuthia tugakorwo na moritu ngahana ta ndamba guikara uguo ngeterera Ngai arie kana ngeterera Ngai ahingure murango hindi ria ndona kanya ngoka no muthenya ucio ngira Ngai ati ni gwathio thukuru mwana athie akaririria acoke cukuru no nie ndigutira nyumba-ini ya Ngai na riria mwana ucio athire cukuru ngiuma kanitha-ini ngiuma gutungata ndakorire mwana ni acokire mucii na baba wao. Amen. Tukirigwo tugwika atia baba wao anjirire kiugo kimwe ni uria twerana na deputy to niwe mathogothanite nake nie tutire undu ungi ndire no undu ungi ingika mwana ni ikare nyumba ni ngumucariria haria ari thomagira ni ngwika atia mwana ucio athomere nyumba ngimuria na riu ri tondu ni turiumagaraga ri mwana uyu ne form 4 ri turi mutigaga ku undu ucio ni watuhatiriirie na riria ndakomire utuku toguo raigwa ndungata ya Ngai ikiuga ati Ngai ni atwaragiria ni ngiigua ati hena ihinda ringi ria guthie cukuru ndina ihinda ringi ria guthie kwaria na mwarimu niguo ndahurire Archbishop thimu na ngimwira uria wothe gwathie ngimwira uria wothe gwathie na ngimwira ni ndiraigua nginyite muico na ndiramenya uria tugwika akinjira ni hari bata witware cukuru uguo uraigua ukirwo na mwarimu wao agicoka akihurira class teacher akinjira kiu ti kihoto kia mwana guikara nyumba assignment itingihota gutuma mwana atuike wa kurirwo ni githomo na riria ndathire cukuru Mwathani agocwo. Amen. Bishop akihoera na riria ndathire cukuru ndakaribicirwo ta munene Mwathani agocwo. Amen. Ucio wandikite ati mwana ati ndeguthie cukuru ani karibicire akihe giti ngimwira nie tiwe ngwenda kwaria nawe ngwenda kwaria na principal anjirira mam ako hapo nje anakuja
atindaga akinjira anakuja Amen. onjikarite hau anakuja na riria nie ndatonyire wabici ngikora mwarimu ngimwirorera ngimwira hena case ya mwana irari guku na baba wao ni arari guku ngikimutariria uria wothe gwagithire na uria makiranire nie tondu ndaragia ndiamenyire ati ni ndaragia na ruo no nie ndaragia na ruo ngimuria mwarimu ndirenda gukuria atiriri mwana ihetia riri ekite mwana uyu athomete kuma form 1 Amen. agigakinya hau agigakinya hau wathani agocwo Amen. agigakinya hau ndire ndaigua etitwo case cukuru Amen. niguo anjirire na niki giatuma warie na ruo guo kari first born ngimwira aca ndina mwana ungi college akinjira na niki waria na ruo guo ndaria na ruo tondu ndaigua mwana uyu ahititie na ti kumwaririria na nie ndita muciari ndingiuka njire mwana ehie mwathani agocwo twaririe na mwarimu ndikwenda kunenehia uhoro ucio na mwarimu akinjira tutikuingateire mwana na tutire hindi tungireka mwana waku aikare mucii age githomo urihite cukuru na ngimwira nie ndire ona thire mwathani agocwo akinjira tutingimuingata turamucibaga ndakae gwika maundu moru tondu ni mwana wa gukira ni mwana utaragia muno ngimwira ona baba ti mwaria koguo ona we ndari hindi arieria mwathani agocwo koguo Ngai ni eka ringi maundu mangi nigetha egocithie ndukana kinye muico we hindi ria wona wakinya muico kiu gikoragwo gikianjiriria kia Ngai tondu bandiko maratwirire ati aikaraga na andu acio athiku ne ni etwaranaga nao koguo we uragerera ruo-ini kana we ogeragira mbara-ini ukona ati tokinyite muico hau tiho muico waku ingimuhe rugano rwakwa no muone tatari uri uraria ni tondu ni rugano ruritu ni tondu ni maundu maritu mundu ageragirio Ngai agiuka gugutura Ngai wa muoyo amurathime we uritwo ni hinya okira we uraigua kinyite muico hau tiho muico waku he Ngai kanya wone ni egukinyukithia ikinya tondu riria ndiracokirie mwana ucio cukuru ni ndathire ngirwo mwana ndegutonya gate-ini agikara nja ni soja tondu uhoro ucio wothe ni makiui amen akihingiriria mwana na ngicoka ngithie ngiaga principal o ucio wandikire agocwo Ngai no akuhature hatikaini urari ndiuka ni uri wakora mundu uria wina thina onekaga te muguruki ona andu mamua tatari mugi biu no mundu ucio ni akoragwo mugi ni thi na we riria Ngai agwikira maundu rimwe nginya ni utukanagirwo ukarigwo Ngai ni aria kumakia na maundu onawe ukamaka tondu nini aria makia ati ingitua kumaria no murigwo kana he mange ndirongongera no ti kuongera kuu guothe ni ku anduikaniirie agathii akinjikagira maundu ni ndiramenya twina mawira tungiruta no riu turiukaga tene tugagiuka tene tugatinda guku tukira ha Jehova makinya mathaa ma kwanjiriria tukanjiriria mwathani agocwo tondu turiekire maundu tithwe twituragia ona kuhotanirwo mbara ni guoko kwa Jehova ndikwaria muno tondu ni mahinda ma kuigua kiugo kia Ngai gwenda tuhurire uri uraheana kiugo kia Ngai makofi na kio kia tuhe kiugo kia Ngai nigetha twirathimirwo amka dada yetu amen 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 Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ruth Kimani tuinire bali na hĩndĩ ya Isiraeli manyitĩtwo mĩgwate harĩa manyitĩte mameraga tuinire nyĩmbo iria mũinagĩra Ngai wanyu
Ederia mariore mutukemie kai motae kai wito kai motae oriatarie nyebosha kai wito nigogona rere moyo twaota takomoinera twegobo kai motae kai wito kai motae oriatarie Bosya gaiwito nigogona rere moyo twaota takomoinera twegobo. Bwana asifiwe. Ndungihota gukenia Ngai waku wi ngombo kaituhoe. Baba thiini wa ritwa la Jesu Kristo nituka mbere uthio waku mwathani nitwagutia nitwakwambararia nitondu wa wega waku Ngai. Ni thengio Jehova tondu nitwarahuririe muthenya wa umuthi tuna kirigiro kia muoyo nitwagutia mwathani nitwakugoca thiini wa ritwa riaku itheru Baba Ngai. Ni wega nitondu wa tha ciaku mwathani gukorwo twihoti kawaida mwathani indi gukorwo twiho ni tha ciaku mwathani amukira ugoci witu Ngai. Ni thengio mwathani ni kuri maritari-ini cia thibitari mwathani ni kuri makomete micii Ngai we mutura muoyo itikira kumaririkana mwathani tigwika uru indi Baba itikira kumaria ni tondu wa tha ciaku mwathani. Ni thengio Jehova Ngai nie Baba ndi haha mwathani reke nie njagwo ho Baba indi we wonekane mwathani ndikwenda kwaria kira gitagerire mwathani mutura muoyo indi Baba reke neane kira kiagerire muthiini wa ritwa riaku itheru Baba Ngai. Ni twagutia Ngai ni twakwambararia mwathani itikira guturekera mehia na mahitia mwathani matwikorwo tuhititie Jehova Ngai. Ni tuonete mwathani ni tuiguite Jehova Ngai ona ni twaritie Jehova na tugakinyanga mwathani itikira gututheria Baba Ngai nira tukigwa kigo giaku mwathani witikira gutuhuthira Baba Ngai na ni thiini wa ritwa la Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen And amen. Njitagwo Mase Wanjiku ni honokete Jesu ni mwathani ndio ingiuga atia ndi mbere ya Ngai indi Baba no njuge ni thengio na ni mwagiriru. Biblia iratumenyithia ati ni inyue arata akwa Johana 15 ni inyue arata akwa mweka uria ndi mwathaga. Mwathani arogocwo ati ni inyue arata akwa mweka uria ndi mwathaga. Tuguthie ibuku ria Jeremia 24 mwakinya mukiuge haleluya. Tuguthoma atiriri rio uhoro ni Jehova wa ikabu igiri cia nguyu ciigitwo mbere ya hekalu ya Jehova thutha wa hindi iria Nebukadnezaru muthamaki wa Babuloni akorirwo arihindurite Jekonia muru wa Jehakimu muthamaki wa Juda ona anene a Juda akamatwara mari ohe hamwe na afundi na aturi amarutite Jerusalemu akimatwara Babuloni. Ikabu kimwe kiari nguyu njega muno ota igiri ikabu kimwe kiari nguyu njega muno ota nguyu iria ciambaga kwirua nakio gikabu kiria kingi gikorwo ki nguyu njuru muno itangirika ni undu wa uria ithukite. Hindi iyo Jehova akinjuria atiri niki ukuona Jeremia nina ni ngikiuga atiri ni nguyu nacio imwe ni nguyu njega ikagira ma na ingi ni njuru igagithuka muno no itingirika ni undu wa uria ithukite. Nayo ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngirwa atiri ithano Jehova Ngai wa Israeli ekuga u
o ta uria ngoyo icio imwe ikoretwo injega rĩ, ũguo noguo nguona andũ a Juda arĩa matahirwo marĩ a kwendeka ndĩmeke wega. O acio ndatwarithirie bũrũri wa Akalidei moimĩte bũrũri ũyũ, nĩ ũndũ maitho makwa nĩnga nĩngaikara ndĩmarũmĩtie na ndĩ ningĩ maitho makwa nĩ ũndũ maitho makwa thomera Njoki. Aya. Verse 6. Nĩ ũndũ maitho makwa nĩngamaroria kũrĩ o ndĩmeke maũndũ mega, na nĩngamacokia bũrũri ũyũ njikare ndĩmarũmĩtie na ndĩmahũmie. Ningĩ njikare ta arĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndicoke kũmamunya. Tũcokere hau. Ningĩ njikare ta arĩ kũhanda ndĩmahandĩte guo na ndicoke kũmamunya. Ona ningĩ ndĩmahe ngoro ya gũtũma mamenye atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, nao matuĩke andũ akwa, ona niĩ nduĩke Ngai wao. Nĩgũkorwo nĩmakangarũrũkĩra na ngoro ciao ciothe, na ngoro ciao ciothe. Na ha ũhoro wa ngũyũ icio njũru-rĩ, icio itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte mũno-rĩ, ti-itherũ Jehova ekuga ũũ: ũguo nĩguo ngarekereria Zedekia mũthamaki wa Juda ona anene ake, ona matigari ma andũ a Jerusalemu arĩa matigarĩte bũrũri ũyũ, ona arĩa matũũraga bũrũri wa Misiri. Nĩ kũrekereria ngamarekereria mahũgio, nĩngamarekereria mahũgio matwarwo kũndũ guothe kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki a thĩ, nĩ ũndũ ũũru wao nĩguo maneka, ona matuĩkĩte nĩ kunagwo thimo, ona gũthekagĩrĩrwo nĩ ona gũtũũra magwatĩtwo nĩ kĩrumi kũndũ guothe kũrĩa ngamatwarithia na rũhiũ rwa njora, nĩngamatwarithĩria na rũhiũ rwa njora, ona ng'aragu, ona mũthiro maikare thĩinĩ wao, o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũyũ ndamaheire, ona ngĩhe maithe mao. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe. Nĩ Jeremia hĩndĩ ĩrĩa arĩ bũrũri wa Misiri, kana hĩndĩ ĩrĩa oririo nĩ Jehova atĩrĩrĩ, nĩ kĩoneki onete, kana nĩ kũrota orotaga, kana rĩrĩa we ũkomaga toro ũkonio maũndũ rĩrĩa wĩ toro, kana kĩoneki ũkareherwo kĩoneki mbere yaku. Nĩguo Jeremia atuĩkire wa kũreherwo akĩũria atĩrĩrĩ, nĩ kuona ndonire Jehova
nikuona ndonirio uhoro ni Jehova ikabu igiri nguyu cigitwo mbere ya hekalu ya Jehova. Ati nikuona onire ikabu igiri ati ci haha mbere ya hekalu uria ci nguyu igiri. Ni uhoro wa nguyu ni mukuyu ni uciaraga nguyu no itirikaga. Kuri nguyu ciaraga kuri ya green na kuri ya yellow. Koguo nguru ndi hindi ikarika maica mayo. Koguo ni Jeremia ni kuona onire kioneki ati akionio ikabu igiri ci mbere ya hekalu na cio nguyu icio tiari njega. Koguo no taguo tuli umuthi uyu no taguo nyumba Ngai ihana. Ati ni kuri andu aria marongoragia Jehova matari na ucuke na ni kuri mokaga nyumba-ini ya Jehova matekwenda kurongoria njira cia Jehova uria ciagire. Mwathani arogocwo. Ati ni kuri mundu ukawina ni ajo ati ni ndathi kigongona-ini kumatha Ngai. Mwathani arogocwo. Na kuri uthiaga nyumba-ini ya Ngai atari nani ya njega either kuhurunja kana kwananga. Mwathani arotuteithia. Mwathani agocwo. Ati ni hinda ria Jeremia onirio niki urona mbere yaku na kikiuga ni ikabu igiri. Ati ona hindi ya muthamaki wa Nebukadnezar hindi ria atuikire wa kuria nyeki ni maundu maria onire matari mega kana agituika wa kwa gutia Ngai wake hindi ria ari bururi agituma andu a Ngai matahwo kana agitaha ciana cia Israeli agistwara gwake. Mwathani arogocwo. Nikio oririe atiriri ati atahire abundi aruti a wira kana aruti a wira ari othe marutaga wira nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ mahinda maya no kuo tũrĩ atĩ Saitani nĩ egũtuĩka wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai na atuĩka wa gũtũiya maiyo maitũ. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ wĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kaba gũkindĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ũhoe Roho Mũtheru agũteithie ũkamenyaga kĩrĩa wagĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Mwathani arogocwo. Atĩ hĩndĩ wathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai kĩrĩa wathiĩ kũmatha-rĩ nĩkĩo ũinũkaga na nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ cemaga ũgĩtonya nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ tondũ nĩ ĩrĩ kĩrathimo na nĩ ĩrĩ kĩrumi. Mwathani arogocwo. Nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkuo tuonaga maũndũ marĩa mega no nĩ twatuĩkire andũ a kwaga gwĩtukania atĩ nyumĩte kũrĩa nyumire na ndathiĩ kĩgongona-inĩ no marĩa nguĩte ona timo ndarehe kĩgongona-inĩ. Ndoka gwetha wa Kĩambu, ndoka gwetha Njoki, ndoka gwetha mama Njoki nĩgetha amenyeke thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao thuthurie. Na nĩkĩo tũrerwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩkĩo Jeremia oririo onire ikabu igĩrĩ ciĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Jehova. Mwathani arogocwo. Ke tũthome hau hakĩrĩa atĩ tũthome hau igĩrĩ. Gĩkabu kĩmwe kĩarĩ ngũyũ njega mũno o ta ngũyũ iria ciambaga kwĩrua. Nakĩo gĩkabu kĩrĩa kĩngĩ gĩkorwo kĩ ngũyũ njũru mũno itangĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa ithũkĩte. Mwathani arogocwo. Atĩ thĩinĩ wa ikabu icio igĩrĩ onire ngũyũ imwe ciarĩ njega na nĩ cingĩarĩkire no icio ingĩ igĩrĩ kĩu kĩngĩ gĩtingĩarĩkire. Mwathani arogocwo. Na nĩguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ tondũ mahinda maya ti Jeremia wĩkuo nĩ ithuĩ tũrĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo nyũmba ya Ngai wonaga ĩkĩgorwo na maũndũ maingĩ kũrĩ ũrenda gũũ na kũrĩ ũrenda ũũ. Na ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai gwetha ũteithio kana ũkire nyũmba-inĩ kũhoya Ngai kana ũkire gwetha kĩrĩa ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai no kũrĩ ũkire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai ena maũndũ ma kwaga kwĩhoka Jehova kana ena mũtukanio wa maũndũ ma gwake. Mwathani arogocwo. Ũthire mĩhianano-inĩ ũthire kwaragũri ũthuri kũrĩa ũthire no nĩ ũkire nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ twĩka gĩkabu kĩrĩa kĩna ngũyũ iria ciĩruĩte na hĩndĩ ĩrĩa werua thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai maũndũ mega nĩ ũgũtuĩka wa kũmona. Ndũrĩ hĩndĩ ũhũta kana ũnoge kana ũnyote. Mwathani arogocwo. No hĩndĩ ĩrĩa watuĩka wĩna ngũyũ igĩrĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku caria kĩrĩa ũgĩthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tigana na ngũyũ iria itagĩrĩire kuwa ngũyũ ĩrĩa Mwathani akũrehire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Tigana na maũndũ tiga gũtitika ũcio tiga kuoya ũcio ũngĩ matha Ngai hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na nĩ ũkũmuona. Mwathani arogocwo. Tũngĩthoma hau hĩndĩ ĩyo Jehova akĩnjũria atĩrĩ nĩkĩ ũkuona Jeremia? Niĩ na niĩ ngĩkiuga atĩrĩ nĩ ngũyũ nacio ngũyũ imwe nĩ njega igakĩagĩra ma. Mwathani arogocwo. Atĩ Jeremia akĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ Jeremia ũkuona? Mwathani arogocwo. Akiuga arona ngũyũ na gĩkabu kĩmwe kĩna ngũyũ iria njega mũno makĩria na nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩkĩo ũkire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha ũmathe Ngai waku ũmathe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Gĩkĩ nĩ kĩgongona Ngai amũrĩte agakĩrathima hĩndĩ ĩrĩa watonya thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ũkamatha Ngai
na Ngai agakuhe kiria bataritio nikio. Nituherirwo hindi ingi uriaga kigongona ukanyua kigongona maundu-ini mothe Jesu arogocwo no watuka waikara wi nguyu iria njiru Mwathani agocwo tondu nguyu njithi kana iyo itari njuru nduri kindu ngigaya nyumba-ini ya Ngai Mwathani arogocwo ndiuka nyumba-ini ya Ngai ikabu-ini sto ni igiri ni ndigayaga iria njuru na we kainukia iria njega na nigukuringana uria umire gwaku nyumba woka thiini wa nyumba ya Ngai Mwathani arogocwo woka wititikanitie uriinukia nguyu iria taje njiru no woka witheretie ukamatha Ngai in fact uriinukagia nguyu iria njiru Mwathani arogocwo na nikio turo muthenya wa umuthi ati matha Ngai hindi iria njikuatia hindi iria njagiriru na hindi iria ngioneka tondu kuri mahinda tugetha Ngai na tutikamuona Mwathani arogocwo ona ndiku hindi mathaga Ngai hindi iria ndi muritu muno na mahindi iria wi muritu kana wi na maundu titikanĩtie ndungiona Ngai ni makana tima Mwathani arogocwo ati hindi iria ndi na uritu wa ngoro ni mathaga Ngai na ukaturia maru ukaigua riu ihoya na itikuru rirathie no hindi iria wakenia Ngai ri ona waturia maru ri uigua yes ihoya riu ri he kundu rithiite Mwathani arogocwo tuthiathie hanini aya hindi iyo hau no ndumiriri ya Jehova ikagira ma na ningi na ingi njuru igagithuka muno na itingirika ni undu wa uria ithukite Mwathani arogocwo nayo nguyu yo njuru ri akiuga atiriri ati ndingirika ni tondu wa uria irurite Mwathani arogocwo ni wega guikaraga witite Ngai mahinda mari mothe ni tondu maundu me barabara ino ri kana maundu maria me nja wa nyumba-ini ya Ngai ri ni maingi na nikio twiragwo atiriri ni wega ati guikara itindo iria itagiriire Mwathani arogocwo ni tondu itindo icio tuikaraga imwe ri ni tutumaga tume wega-ini wa Ngai na nikio tugoneka nginya twina maundu nyamu ikabu igiri ni tondu ndungikara haria na mutuikare na murebi maundu maria ma murebi ariuga hau nimo mariko thiini wa mutwe wakwa Mwathani arogocwo no uria ukithiini wa nyumba-ini ya Ngai ri ari matha kiria kiagiriire koguo ariinukia nguyu iria njikuatia nguyu iria njiru Mwathani arogocwo ni wega tuikaragie ngoro citu itherete mahinda mari mothe ni wega kumathaga Ngai ndietiga ni wega kumathaga Ngai hindi iria angioneka Mwathani arogocwo amen eke tuthome hau hangi ithano nayo ndumiriri ya Jehova ikinginyira ngirwa atiri Jehova wa Israeli ekuga o ta uria nguyu icio imwe ikuonwo iri njega ri uguo noguo ngona andu a Juda aria matahirwo mari akwendeka ndimeke wega o acio ndatwarithirie bururi wa Akalidei moimite bururi-ini uyu Mwathani arogocwo ati Jehova akiuga atiriri ati ni ciana cia Israeli nikio ndaina bururi nikio ndaiga atiriri ati ndungihota kumatha Ngai waku uri bururi wa ukombo ciana cia Israeli riria ciatahirwo ri hindi iria aria mamatahite mamerire atiriri tuinirei nyimbo iria moinaga hindi moinagira Ngai wanyu nao makamera atiriri tungihota atia kuina turi bururi wa ukombo Mwathani arogocwo na nima ndungihota kuina iria wi bururi wa ukombo ni tondu ngitwana thikũ ici turi ni kwi mahinda maria mari moru muno tondu urakora nginya irabu-ini kana kuria kungi ni kurainwo nyimbo-ini cia Ngai Mwathani arogocwo ati kurekirwo nyimbo-ini cia kugoca Jehova na tikuo ageirwo ni kugocerwo Mwathani arogocwo Ngai watua kugocagirwo kirabu Mwathani arogocwo Ngai tua kugocagirwo umara-ini Mwathani arogocwo Ngai ni wa gukugocagirwo kuria kwagiriire na nikio ciana cia Israeli ciaigirie atiriri ati tungihota atia kugocithia Ngai witu hindi iria turi andu ohe ni nguhoya muthenya wa umuthi tutuike andu a kuohorwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai na nigetha tuinagire Ngai nyimbo iria cikite atia ciagiriire thiini wa nyumba-ini ya Ngai Mwathani arogocwo ati mameririe atiriri ati Ngai witu ri ati agocagwo haria hagiriire na tuinaga nyimbo-ini cia Ngai hindi iria twatwaraga magongona ma njino Mwathani arogocwo na nikio tuki nyumba-ini ya Ngai tuthathaie ritwa riake tumugoce tumwambararie na nigetha tugwatire kiria kiagire thiini wa nyumba-ini ya Ngai Mwathani arogocwo uguo tutingihota kugociria Ngai witu turi bururi wa ugeni kana turi ngombo nguhoya muthenya wa umuthi tutuike andu a kuohorwo twae gutuika ngombo na nikio Biblia iraiga thiini wa Jeremia thiini wa Johana ati ni inyui arata akwa
mweka uria ndimwathaga na ndigucoka kumutua ngombo kumutuika ngombo ringi ngumutua arata. Mwathani arogocwo ni tondu ngombo ri ndimenyaga mumiathi wayo uria gutuika wa ungiandika muiritu wa wira ndamenyaga kiria muriria hwaini ndamenyaga kana ni kuhura guo uguo ka gukuria te Ruth Kimani gwika atia uguo no nginya uri mwatha. Koguo ri Ngai akaiga atiriri ati muthenya wa umuthi ri mutigituika tuika ngombo rita ringi mukumutuika arata ni tondu murata wa mundu ndari hindi amutigaga mahinda mari mothe wi thina wi gikeno matwaranaga nake na ithuĩ muthenya wa umuthi ri ngwenda tutuike arata Ngai ni tondu ngituika murata wa Ngai nduri hindi ugathina ugutura wi free maica-ini maku. Mwathani arogocwo andu mari kuonaga uguo no ngituika ngoro itagwo ni mutitu ni tondu ngikuruta ngoro eno yakwa ngunengereria ri ndungihota kumikua. Mwathani arogocwo ni tondu ni maingi mari thiini wa ngoro yakwa no Ngai ni ateithagia mundu uheaga murigo ucio ukamunengereria agatuika wa gukuira hindi ria gukuira ri muturire waku gatuika wa kuhutha. Muthani arogocwo ni kuhindira ciana ciakwa irangiite muno na hindi ciana ciakwa ciangiire ri ni ngeigua tu ngoro yakwa ni nditu yarito hari ngira baba wao akinjira riu ri ni ndi baba wao ni ndwajokeirie riu ngira Mwathani ati riu ni nie ciana ici ni ngima riu gwika atia no ndirerira riu hara ndakinya Mwathani ri ici ciana niwe wanengerire muturire o ndigutura ni tondu waku ciana ni ndakunengere uri ukwenda gwika nacio. Mwathani arogocwo we ngira we na mwana atiriri we una mwana waku wikua murigo waku na ni hote kumatha Ngai waku. Mwathani arogocwo reke tuge ndio ona wanyo ndie munini uguo reciria tondu ni mundu mwite tucu ni twana tuigana. Mwathani arogocwo Bwana asifiwe. Ni mwire ndaheirwo munini tondu ndirathie miaka 100 miaka 50. Mwathani arogocwo uguo ngakenera Ngai na ngagoca Ngai. Ngai ni munene Ngai ni mutugi nikio kugaga ati watura kwa Ngai ri Ngai ni ari kuheaga riri. Mwathani arogocwo Ngai ari kaga atia ari kuheaga riri watura wihokete Ngai na watura kwa Ngai ni kuri umithio kwa Ngai ni kuri faida kwa Ngai dini kwa dini kiugetha kwa Ngai wae kuona na nikio Ngai ahetituikite wa kuhe riri na ningira Mwathani gutura nyumba-ini yaku gutura ngwendete. Mwathani arogocwo nyiri jetha kindu kindigithania na Ngai wakwa ngatuika wa kwaga nio ni hingaga wira nigetha tu ngarongorie Ngai wakwa ndatara kuria Ngai wakwa ndutite. Mwathani arogocwo na kuria thiete ni kuria ndirathie ni kuo njagiirwo ni gwika atia ni kurongoria kuria nyumite ri ndina bata wakuo bataire kumatha kiria ndeka atia na nikio ndira kumatha nguyu iria njagiriru na nguyu iria njiru. Mwathani arogocwo reke tuthome hau hania atha turikie twakinyia ha 6 haya ni undu maitho makwa ri ndingamoreria ndimarumitie na ndimahumie ningi njikare tari kuhanda ndimahandite niguo ndigacoke kumumunya. Mwathani arogocwo ati akira ciana cia Isiraeli atiriri ati ni guikara ndimuhandite. Mwathani arogocwo ni wega kuhandwo thiini wa nyumba-ini ya Ngai ni wega kuhandwo thiini wa kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo na ti mundu gukuhanda. Mwathani arogocwo ni Ngai gutuika gwa gukuhanda thiini wa kiugo-ini giake na ndegucoka gukumunya na niguo ria ciana cia Isiraeli atiriri ati mwanjathikirari ndikamumunya na mutigatahwo ringi na mutigutura mwi ngombo na inyu muthenya wa umuthi mutigutura mwi ngombo muri bururi wa ugeni mugutura muinaga nyumba-ini cia Ngai na Ngai amuhande wega muture mumwihokete mahinda mari mothe. Mwathani arogocwo mutikamunywo ringi muikio na nja tuinaga nyumba iria ciagiriire thiini wa nyumba-ini yake thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo ke tuthome hau hangi 7 ona ningi ndimahe ngoro ya gutuma mamenye ati nie Jehova nao matuike andu akwa na nie nduike Ngai wao nigukorwo nimakagarurukira na ngoro ciao ciothe. Mwathani arogocwo Mwana asifiwe. Ati ningi ndike atia ona ningi ningamahe ngoro ya gutuma manyende ati nie Jehova. Mwathani Ngai arogocwo ati nimukwenda Ngai na nikio mwijukire nyumba-ini ya Ngai mutinoka ni tondu wa Reverend. Mwathani arogocwo mutinoka ni tondu wa Theophilus. Mwathani arogocwo mukire ni tondu wa kumatha
na nikio ngai ati ngai egutura ngai wanyu na inyue mutura mki muri yake mwathani arogocwo kaba kumatha ngai na hinde ria rekete atia riagereire tuthome hau hangi na nie nduike ngai wao ngai wanyu atuike ki ngai wao atuike ngai ki eni tuka kumatha ngai nyumba-ini yake tuka gwetha fashion kana kumatha kiria kana kurora uria mundu ngi uri okire apana tuka kumatha ngai ugiuka nyumba-ini yake kumatha fio mani ukuona ngai no ngikuma kura umire gwaku uke uka kigongona-ini ukuona fashion ukuona mihumbire misumire ya njuire na nicio uriinukia gwaku mwathani arogocwo no kuinukia nguyu iria itari njiru no waingira nyumba-ini ya ngai woka kigongona uririre ngai waku ma ukuinukia nguyu njiru na wainukia nguyu njiru ri niki wakute gukiona maundu mega mekoro meki meku mwathani arogocwo ke tuthome hau 8 na ha uhoro wa nguyu icio njuru ri icio itangirika ri ni undu wa uria ithukite muno ri titheru Jehova ngai ekuga uguo niguo ngarekereria Zedekia muthamaki wa Juda ona anene yake ona matigari ma andu a Jerusalemu aria matigarite bururi uyu ona maturaga bururi wa Misiri mwathani agocwo amen bwana asifiwe amen ati uguo niguo ngarekereria Zedekia muthamaki wa Juda muthamaki mwathani arogocwo ati niguo ngai uguo niguo muthenya wa umuthi ngai ekurekereria aria matamwihokete ngai ekurekereria aria moka nyumba-ini ya ngai kuka kwirorera andu mwathani arogocwo no mundu wothe ukire kumatha ngai ri no ari muinukia gwake amen bwana sifiwe na ndari hindi ari kurora ari tugana mahura ma Jehova ari tugana wega wake wa mwathani ati ni kurekereria ngamarekereria mahugio mwathani arogocwo amen ati ni kurekereria ngarekereria ari othe matendete mwathani mundu wothe uka nyumba-ini ya ngai kwaga kumathia ngai ni kuhugio na ma ekuhugio na arigo yaku gutire mwathani bwana sifiwe amen ungithie thiini wa nyumba-ini ya ngai ri ugutari manya kiria ugirie thiini wa urigwaga nyumba yo gutire ngai ucio kanitha ri ni ura wa njoki hau atirikani mwathani arogocwo no ngitikira kumatha ngai hindi njagiriru ri kana uingie nyumba-ini ya ngai kiria wagira ri nduri hogwagio urithiaga werekeina njira njiku atia njira njerekereru koguo uri kuhandu uri handagwo thiini-ini wa nyumba-ini ya ngai no ndukamunyurwo gutikindu kiuruta kumunyurwo ungimunyo ni ngai uguo he mundu nderire atiriri ni kaba ihura ria mundu gukira ihura ria ngai mwathani bwana sifiwe amen ihura ria ngai ri guti mundu ngiguteithura tiga ngai waku aguteithurire no ihura ria mundu ni ngwira njoki ndeithia ihoya tondu ndina undu harakite atia uhanditwo no ihura ria Jehova niwe na ngai waku agutware weru-ini utikire kuhandwo ni ngai wahandwo ni ngai ndukamunyurwo bwana sifiwe kaba guikara kwa ngai bwana sifiwe amen tuthome 9 cokera hau 9 ni kurekereria ngamarekereria mahura matwarwo kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki athi ni undu wa uru wao niguo mameneke mwathani arogocwo amen ni kaba kwendwo ni ngai ni kaba kwendwo ni ngai gukira mundu wathi ona ngikwenda bwana sifiwe amen ni kaba kwendwo ni ngai mundu wathi ona ngikwenda ndari kindu angikuhe mwico gukinyia kaburi-ini bwana sifiwe ona mami witu kana baba witu kana ciana icio cia kunyendete muno guti handu ingituika cia kundwara na nikio ndatiganire nacio to ni gutuma nyume wega-ini wake wega-ini wa ngai ni tondu marerete makagimara na riu hara mekunginyia ni megutuma ndigania na ngai wakwa ndamenya kuria ngai wakwa ndutire kaba kwendwo ni ngai mundu wathi ndari kindu angikuhe ona muthurire wakwa uhikitie ndari kindu angituika wa kuhe mwico ni kaburi bwana asifiwe mathai ngai hindi njagiriru tuthome ni kurekererio ngamarekereria mahura matwarwo kundu guothe kuria guthamakagwo ni athamaki athi ni undu wa uru wao niguo mameneke na matuike a kunagwo thimo bwana sifiwe amen ni uru kunagwo thimo ni andu niguo kaba kunwo thimo
ya Ngai gukira kunwo thimo ni andu athi ni tondu andu athi magikuna thimo ona no umene Ngai. Bwana sifiwe. Muriwariga ura niwe muhonoku riu ni hindi ria nda itari muhonoku ri nie gwitu mami ndathia kanitha ni ndambire gwitu guthi kanitha ndi munini muno. Mami tu atura miaka mingi muno ate guthi nyumba-ini ya Ngai. Ona gikwira nie uti mundu anduti uhoro wa Ngai kana guthi nyumba-ini ya Ngai no uria Ngai tu akwamuraga no uria Ngai agatua uyu tondu nie hakwa ni nyendete Ngai na gwitu guthi nyumba itu yothe. In fact no nie thia nyumba-ini ya Ngai aya angi wa mera horo wa Ngai tigana wa jiko witu ucio tigana ucio ungi othaingi wa oe kanitha riu ni ahingire wira ni athire nyumba niki koguo ri ni hakwa njuga ni na Ngai wakwa ni njuha tukite atia twambaniriirie na hatu twanite nake Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo ni kiugo kia Ngai ti mundu wandutire ni ndirutete kiugo-ini kia Ngai na makiria kwenda ni kwenda makaba kwenda Ngai tondu mami witu wandutire tondu ni konde hokete mami witu andu ari nyumba-ini ngetha andwarire igitura ta andu athi. Bwana sifiwe. Igitura ta andu athi na ikonde ana mami witu ucio guo ri ndangenduta wega-ini wa Ngai na ndangengiria thi nyumba-ini ya Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ri ngwendaga kuga atiriri ati kunagwo thimo ni andu athi unagwo thimo ni andu a Ngai makiugaga atiriri Ruthu Kimani ri na ni kaba guikara ta Ruthu Kimani ni Ruthu Kimani ni aheage morality imwe nene muno akiheana story gake oguo ri ni njoka background yakwa ngaiga Ruthu Kimani ri ni imete haraihu na ni ngitara meke ndahonokire ona no kwa Ruthu Kimani no kwe mbere yakwa na kuraihu muno ni tondu wake nie kanitha ndathomaga tene nduhunjagio ni atumia. Bwana sifiwe. Amen. Bwana sifiwe. Amen. Nduhunjagio ni atumia uhunjagio ni athu koguo ni muikare thi mweke atia muthomerwo kiugo na muthomerwo kiugo withe uthikana ni uguthoma kana nduguthoma iyo ni sauria no ni ngeneire Ngai ni ndaria thoma kanitha wa ACK tene ndahunjagia he ndaikara gicagi ugu ni ndahunjagia tondu ndahikire ngikara gicagi kana ngirutwo kiugo-ini kia Ngai na neke njuge he muthuri umwe watumire ngoro yakwa igoce Ngai muno kana itura imuririkanaga ni hindi wahonoka wacoka mwathi kanitha akwira atiriri njoki hoithia nyumba-ini ya Ngai na kanitha igurite uguo na nduri wahoya na nduri wathoma kiugo o handu githomagwo atia no ni anjirire nyita hoya nderire Ngai wakwa riu giuke ti nie na niho kwera ati mimi nipungue wewe uongezeke mimi nipungue wewe uongezeke. Bwana sifiwe. Ati kaba nie reke nie njagwo ho we Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Reke nie njagwo ho we wonekane. Bwana sifiwe. Na ni atumire na ndarugamire tondu ni muthuri wa rika mundu na meka 50 ri na hindu na meka 30 ri ugwika atia eti urugame okire uri hoya na nikore badi atwiraga atiri ona wiga kigo kimwe ri eti kiagiriru ni andutire handu haraihu muno na ngigira ni thengio kwi Ngai na ni mane ndahoire roho waku mutheru akaituka weka atia wa kundeithia reke ituthia hu agiturikiririe haya tuma hakunwo thimo maitha makwa ni matirakiona wega matuike akunwo thimo na guthekagirirwo ni guthekagirirwo ona agutura magwatitwo ni kirumi kundu guothe kuria ngamatwa rithiria. Mwathani arogocwo. Ati mugutura muthekereirwo inyue amena Kristo inyue thie tunyururagia Ngai na miromo tugaga ati gutire Ngai kana tukaga nyumba-ini ya Ngai tutimenya kia tugiri thini wa nyumba ya Ngai tutiramenya na korwo tumenya kia tugira nyumba-ini ya Ngai ri tutikainwo thimo tutigathekererwo tutikahuthio turi turatwendekete. Bwana asifiwe. Ati kaba kumatha Ngai ati kana gutwarithiri kugwatwo ni kirumi na gutikiririo kiuru ta kirumi kia Ngai. Kirumi kia Ngai ni kiuru muno ungirumwo ni Ngai ona ndangihota gukurumuka gutiri ona ungihoerwo ni muhoiri uriku pana tiga we na Ngai waku either gwitikire kana ki atia kana akurege. Bwana asifiwe. Amen. Kituthome hau 10 na ngamatwarithiria ruhio ngamatwarithiria ruhio rwa njora na ng'aragu
na muthiro maikare thĩinĩ wao o nginya hĩndĩ ĩrĩa makaninũkio mehere bũrũri ũrĩa ndamaheire na ngahe maithe mao. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Atĩ tũkarehithĩrĩrio njora ng'aragu na nĩguo kũrĩ mahinda maya tũrĩ baba. Ũguo kũrĩ mahinda tũrĩ twerwo atĩ mũtu ũhaicire kana gũthire niĩ ndĩmeraga atĩ ti kũru nĩ kwega. Kwega. Gũgĩthũkĩire ha ũrarĩa na ũkanyua. Bwana asifiwe. Mũtu na magana nĩ wa kũrĩa ũrakiuga nĩ kũru atĩa kũrĩ ũtarĩ na raiga no kwega na iga Ngai wake arĩ o kuo. Bwana asifiwe. Niĩ mũndũ anjaga atĩ rũra ndĩmeraga ti kũritũ gũkĩrĩ kwega na ndĩkĩna mĩhũmũ ya muoyo na ndĩrakĩona Ngai. Koguo kuma mũthĩ rĩ mũtigacoke kuuga atĩ ti kũritũ na hanini. Tuĩka ngũyũ tuĩka ikabu icio ciarĩ rĩ cagũra kĩmwe gĩakĩo. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani Jesũ mathiaga ũguo na arutwo ake rĩ magĩkora mũkũyũ no hĩndĩ ya ngũyũ ndĩarĩ nginyu na rĩrĩa atarĩ nginyu rĩ akĩruma arĩ mũhũtu na rĩrĩa arĩ mũhũtu rĩ agĩthiĩ mũkũyũ-inĩ ũcio akamathe kĩndũ gĩa kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa athire he mũkũyũ rĩ mũkũyũ tũrabĩ mũruru hĩndĩ ciothe. Ana ithima iria cienjagwo thĩinĩ wa matũũra-inĩ kana ngurumo-inĩ cia rũĩ rĩ cienjagwo thĩinĩ wa handũ hothe he mũkũyũ wenja irima hatuthũkaga maĩ. Ũguo tũrĩ ta wĩ mũruru. Koguo Jehova eciragia atĩrĩrĩ mũkũyũ ũrĩa ndathiĩ ho rĩ nĩguona kĩndũ gĩa kũrĩa. Na rĩrĩa athire kuo rĩ agĩkora mũkũyũ ti hĩndĩ ya ngũyũ ti hĩndĩ ya maciara. Koguo atigire aruma mũkũyũ ũrĩkũ. Mwathani arogocwo. Ngai ndahoya mũthenya wa ũmũthĩ tũtikarumwo. Reke tũgĩe na maciaro thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ tũhetwo kiugo matukũ maingĩ mũno. Koguo thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ reke kũgĩe na maciaro. Reke tũciarĩre Ngai maciaro marĩa magĩrĩire. Ti marĩa moru Ngai ndagatũrume. Na rĩrĩa macokire na thutha makĩra atĩ mũrutani akĩra arutwo makĩra Jesũ atĩrĩrĩ tarora mũtĩ ũrĩa arumire rĩ nĩ mũũmũ. Mwathani arogocwo na ithuĩ Ngai ndagatũrume. Nĩ tondũ Ngai atũruma rĩ ta maka nĩ tũkũma na nĩ tũkwaga maciaro. Bwana asifiwe. Reke tũgĩe na maciaro mũthenya wa ũmũthĩ na tũgoce Ngai mahinda marĩa tũrĩ muoyo twĩna nyama ici gũtanatuka. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Gũkinyia hau nĩ horo mũtheru wa Ndeithia. Kai tũhoe. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twagũtĩĩa nĩ twakwambararia Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Thengio nĩ tondũ wa ũthingu waku Mwathani. Ĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai twĩcagũrĩre gĩkabu kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ witũ Mwathani. Tũkaga kũmatha Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Baba. Reke mũtũũra muoyo Ngai wa Isiraeli Mwathani tũtikanĩnũkie kĩrĩa gĩtagĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani. Twagũtĩĩa mũno Ngai nĩ twakwambararia Jehova Ngai. Ndaneana atumia moko-inĩ maku Jehova anake na airĩtu mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai. Nĩ thengio mũthamaki mũtũũra muoyo. Kĩrĩa ndaiga gĩtagĩrĩire Mwathani ndahoya ũndekerwo nĩwe Jehova Ngai. Nakĩo kĩrĩa kĩega mũtũũra muoyo Jehova Ngai reke atumia matuĩke a kwĩguna nakĩo thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakwambararia mũno Ngai ndagũtĩĩa mũno Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Tumpigie makofi. Nĩ kiugo kĩega tũhe nĩ kiugo kĩa Ngai. Na aliye na masikio na asikie vile Roho wa Mungu anena na kanisa. Mwathani agocwo. No ũrĩa wĩna roho amenye ũrĩa Roho mũtheru wa Ngai arera kanitha. Hihi we wĩ gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ? Ũgĩtara no gĩthima na gĩthimi gĩaku rĩ ũrethima wĩ gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ? Na tondũ Kristo nĩ aroka kwamũrania rĩ egũkwamũrania wĩ mwena ũrĩkũ? Ũraigua we mwenyewe tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ ratiri ma ya gwĩthima rĩ nĩ ngoro yaku wona waga kwĩrigwo. Mwathani agocwo. Hihi rĩrĩa wethima na gĩthimi kĩu rĩ ũiguaga wĩ mwena ũrĩkũ? Wĩ gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩa ngũyũ ici ndũrũĩ ici itangĩrĩka nĩ tondũ okorwo wĩ mwena wa gĩkabũ gĩkĩ kĩ ngũyũ ici ndũrũrĩ we ona ndũkĩrĩ na ũteithio ona hanini. Mwathani agocwo. Ona ndũngĩtuĩka ũteithio nginya thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ona nginya thĩinĩ wa bamĩrĩ yaku wewe huna msaada wowote. Mwathani agocwo. Ũkĩrĩ na ũteithio ũrĩkũ na wĩ ngũyũ iria ndũrũ? We thiaga ũkĩrũraga kila mahali unaenda wĩ kĩndũ kĩrũrũ. Wakora handũ hatarĩ na thayũ
badala urudishe amani tondu wi kindu kiruru utigaga wathukia ukiri nguyu iria nduru na ndungiuma kindu kiega utakiri uteithio wakora nyumba ina mbukirira tondu nduri nguyu iria njega ri ona ndungihoera gucoke thayu no nguyu ici njega ri igunaga mundu o wothe mundu utari thayu uthiaga ukimucokageria thayu tondu thiini waku kwina thayu ukiri nguyu iria njega wakora kundu kwina ng'aragu ri na tondu wi nguyu iria njega ri ithe ndugukirio na kundu gutauma kuma ng'aragu ri utige kwibuthi tondu wina kindu gia kurio we wi nguyu iria njega no irike no nguyu ino nduru handu hothe yahatukira nduri waikarania nginya na nguyu nduru thiini wa plot kundu gutaikarikaga ni nguyu nduru kundu gutari thayu andu nguyu nduru matendaga thayu matendaga handu hena gikeno matendaga handu hena urumwe o haria mathie tondu ni gikabu kiria kina nguyu nduru matigaga ururu matigaga kila pahali ni hathuka nginya mawira-ini no muikaranie na mundu nguyu nduru ndendaga kuona wi murathime ndendaga kuona ugitherema kabara aria agithii utuku tondu ni nguyu nduru atigirire ni wathira ndari wega arenda kuona ona umwe na arikorwo waga gutuika nguyu ino nduru ugituike nguyu ino njega ni tondu igithia ona niwe arakenia Kristo mwathani agocwo reke tutuike nguyu iria njega ati nginya Kristo atucuthiriria iguru ni amenyaga hena uguni hena uteithio ati ni ugutuika uteithio nginya he mwenzako wakora mundu utari hinya hindi ria wamwikira hinya we wi nguyu iria njega we wi nguyu ya kwendeka ati nginya haria wathie handu hatauma na wendo utigaga wendo tondu wi ruciaro ruria rwega wendo ri ruciaro rwa nguyu ino nduru reke tucenjie mwathani agocwo nginya thiini wa nyumba ya Ngai kwina andu matuikite nguyu nduru moka matiri undu mendaga kuona mwega wa thiini wa nyumba ya Ngai ati no njuke ngukore hau nyone uria uratungata wega njoke ndauma tondu ndi nguyu iria nduru na ndirenda kuona kuri andu matendaga kinya kuona wira wa Ngai ugithi na mbere na matimenyaga ni wira wa ucio no cio nduthakagwo naguo na nduorotagwo na ndwihutagiririo mwathani agocwo no ugakora mundu ucio tondu ni nguyu iria nduru auma nja agagutaima agakwira he no tondu gutindaga ukihunjia ni kaini naigua makiuga amen ona tondu gutindaga ukimera mwathani agocwo ni nduika ni gukenio matanakenio makene kana mage gukena kiugo kia Ngai no gikinya gigukinyira amen mwathani agocwo either kana ne muge amen kana mwage kumiuga nie njui haleluya na amen yugagwo ni aria moema no mundu utamioi na mekuo mwathani agocwo na wahota guikarania nake kana hunjerie mundu tocio tondu ndari na uma thiini wake ndambite gwithima na githimi kia ngoro yake angikorwo thamiri yaku wi muoyo inafaa we mwenyewe ujipime ni umenyaga riria umite njira-ini cia Ngai na ni umenyaga riria wi njira-ini cia Ngai mwathani agocwo nduri hindi ungihenia we mwenyewe hakuna wakati utakuja ujidanganye ati wira nie ndiraigua ndi kwa mwathani wapi hindi ria we akiugo kia Ngai kiugaga atiri na riria mwakiigua maathani makwa na mukamahingia ri hindi o niguo mumenyekaga muri akwa mwathani agocwo amen uguo nawe ni umenyaga atiriri ni nyumite nja ya wendi wa Ngai kana ndi thiini wa maathani make ni nyunite maathani ma Ngai kana ndi thiini wa maathani na riria waigua ni umite nja wa maathani ma Ngai ukamenya tayari niko ije mwathani agocwo nduri hindi ukehenia okorwo ni urathie muci wa matu-ini hawezi jidanganya nduri hindi ungihenia we mwenyewe ta withuthurie na maathani ma Ngai maandiko ma Ngai tondu nimo maathani ma Ngai maria heanite akauga na inyuĩ mwakinumirira ri ni muri hingagia maathani makwa no andu ni maunaga maathani ma Ngai na reke ngwire maathani ma Ngai maticokagirwo muthenya wa Jumapili ria tuoka haha ati niguo tuoka twikarira ite twahota kuhingia maathani ma Ngai oguo tiguo kuhingia maathani ma Ngai maathani ma Ngai ni tumoyo uria Ngai ugite mithirira twagirwo guthi nayo nigetha tugikenie Jehova nigetha tukirungiririe njira citu na Jehova no riria twamauna twina kuunja ri tuoka nyumba-ini ya Ngai twikarira itiri niguo twathikira maathani ma Ngai
ndio kana moe na sijui ndiamenya sijui hukumu tutahukumiwa namna gani tondu no Ngai mwenyewe okamitua tondu ugete atiriri ati nginya kuna thabato yakwa ne munete watho wakwa muthenya uria mwamurire Jehova kwaga guthie kigongona-ini giake ucio wamurirwo wa gucemanagia igongona-ini ria Jehova riria mwaga guka thiini wa nyumba ya Ngai no cio ni muthenya wa Jehova mukoragwo munete maathani make tondu kiugo kia Ngai kiugite atiriri ati nginya mundu ucio waku muruti wa wira muthenya ucio mwamurire Jehova ndagereirwo kuruta wira nginya ndigiri yaku muthenya ucio mwamurire Jehova haifai kufanya kazi no tuikaga atia twanekora nginya muthenya ucio wa Jumapili niguo tuigua wira toroka wega no Ngai ndageragio na Ngai ndahana uguo ukumenya wi wa Ngai o wahingia maathani make no ndungihenia na ngoro yaku ati wa mauna woka haha Jumapili waikarira giti ati ni wathikira maathani ma Ngai ukirikia kuma haria ni umaunire maathani ma Ngai ni wendo kuiguanira tha gutugana ndukanatharanie ndukanoragane no thiko icio urakora ati nginya itharia ciroka igaikarira ite ona ikaruta wira mwega muno no ni mundu unete maathani Ngai ndanyururagio arauga okora na mani mahinda maria nginya roho mutheru wa Ngai atarathaitha andu kata kauli wewe mwenyewe kiugo kia Ngai kirauga atiriri wengi wameitwa lakini wachache wataingia thiini wa gatagati ka ciete ingiri no okoro turi ho lakini wachache watakaoingia ni ureyuria kana we uri umwe na wagicoka wauna maathani ma Ngai wengi wameitwa wachache wataingia twahota kuiona guku turi aingi twahota kuona guku tuihurite lakini kiu tikio Jehova Ngai aracuthiriria katikati ya hao wengi walioitwa na wachache watakaoingia ni wiuragia ugakorwo muthenya ucio ugakorwo eniere katagate kaya nini makoyo ri ni ngonekana kana gakorwo kimumu-ini giki kia andu aingi aria magatigwo aya mege kabo-ini giki kia ngoyo ici nduru mwathani agocwo na ihinda ria kwiuria na gwicokeria tondu ratiriama ya gwithima ni ngoro yaku waga kwirigwo muini wa rwimbo akiuga na kiugo kia Ngai ati nake roho mutheru ena kabiro agithima ngoro iria no ngereru riu ni hindi ya wira-ini agithima ngoro iria no ngereru waga kurugama raini-ini ya mwathani ukorwo wenja kabiro goke gakuhatukite nacio nio marathimo nigetha maingire mucii wa matu-ini sio wote wataingia tondu ni kiugo kia Ngai kiugitwo ati aingi niete no anini nio makaingira ta wiuria atiriri hwaini wa umuthiri wewe ha angicoka to umuthiri wewe ku ni withiete na mithiire ekenagia Jehova ni wikite ni wathikeire maathani ma Ngai na angikora ni umathikeire ri ithe ndugukimenya ukiri wa Jehova tondu guo niguo kiugo kia Ngai kirauga ati mungiathikira maathani makwa na mumahingie kuna ni muri menya ti theru ati muri akwa ni kuri menyeka muri akwa uguo na kuja mutiunaga maathani ma Ngai mutitumaga ritwa ria Ngai ricabe mutithia na njira iria itagiriire mutiikaga reke ndimwire twanaira riria twahonoka ati maundu ni gutuhuthira matuhuthagira no reke ndimwire andu a Ngai wagirirwo kuoha indo cia bara tondu hindi ria waumbura Kristo ujua umetoka katika ulimwengu huu umeingia katika ulimwengu mwingine na 99% ni wale watapigana na wewe acio ni aria megukorwo makumite thutha makuhure wewe umekalia katika 10% ya kupigania ufarume kuruirira ngoro yaku hindi yo niguo haro cia mithemba na bara cia mithemba na mathina maingi hindi yo niguo amukagwo ni aratogokirirwo hindi yo niguo koraga nginya wira uri orarutaga tondu ni urarutaga na njira nyingi cia maheni ni urarutaga na micoro mingi na kiugo kia Ngai kiugite ti micoro ni katika hali ya utakatifu nginya biacara yaku ati ndungigira mithaigo miige hau ndungihutiriria kindu kimagigi na tondu ni watigana na macio mothe ugakora ni maundu maku ni manjia gucoka utarudi nyuma
ugucoka thutha nginya mwanjanĩrĩrie na Jehova. Na nikio koraga andũ aingĩ tondũ matirenda gũcoka thutha macokio manjanĩrĩrie na Jehova, manogagĩra haha gatagati makauga reke macoke thĩinĩ wa thĩ. No reke ndĩmwĩre, wengi wameitwa wachache wataingia. Kanitha wa Mwathani, inyuĩ mũkire haha mwĩha mwĩ gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ kĩroka kũgĩrwo nĩ Kristo, oke agĩkuyo akĩinũkĩrie baba, nĩ ũgakorwo hau thĩinĩ kana ũgakorwo gĩkabũ-inĩ gĩkĩ gĩgatigwo, tondũ nakĩo nĩ kĩharĩrĩirio mwaki nĩgetha gĩcinwo. We no wende gũikara na indo iria njũru na indo iria ndũrũ thĩinĩ wa nyũmba yaku? Wezitaka ũguo nĩ nginya ũgũcagũra ũgũikara gĩkabũ-inĩ kĩrĩkũ nĩgetha mũtwarane na Mwathani. Kena na ngacokeria Ngai ngatho nĩ nginya hau twakinya, ngauga rĩtwa rĩa Jehova rĩgocwo, tondũ ona gũka gũtungatĩra Ngai si kawaida. Kiugo kĩa Ngai kĩuga tũcarie Jehova hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Nĩ ndĩramenya ihinda rĩrĩ kũrĩ arĩa matoyaine na Jehova nĩ ihinda rĩrĩa rĩtarĩ rĩagĩrĩru, tondũ we ũtigire wĩra waku woka haha rĩ, ihinda rĩu rĩkwagĩrĩirwo okorwo biacara-inĩ yaku nĩ ũmĩtigire woka kũmathia Jehova. We umire kũraihu rĩ, na nĩ ũramenya ũrĩcoka barabara ĩna jamu rĩ, nĩ ũngĩinũkire tene nĩgetha jamu ndĩgagũkore bara. No wauga ngũthi kũmathia Jehova, ona kũrĩ ũguo kũrĩ nĩ maũndũ maingĩ wĩimire. Wauga ngũthi kũmathia Jehova, ona kũrĩ ũguo kũrĩ ndikũka mũthenya wa Sunday peke yake, ndĩũkaga kũmũmathia hĩndĩ ciothe, hĩndĩ njagĩrĩru na ĩtarĩ njagĩrĩru. Ngakena na ngacokeria Ngai ngatho. Tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rũmwe tukijitayarisha kutoa sadaka zetu. Tukozee na wimbo. Ati Paulo akimera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatane wetura na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjoro ama na kũrũĩrĩra, ngĩmahutagia nĩ wĩru na ngarari, angĩkorwo njega na rĩngĩ wendani, amwe meciragia nĩ makũinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunja. Ĩni Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro wetũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjaro wa mana kũrũĩrĩra. Angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio, gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro, nĩrĩ ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogocwo, gũtũra wega-inĩ wa Mwathani. So Paulo akĩmera ma nĩnjokagia ngatho na ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjaro wa mana kũrũĩrĩra. Niĩ angĩmahutagia nĩ wĩru na ngarari, angĩkorwo njega na rĩngĩ wendani, angĩmeciragia nĩ makũinyĩrĩrio, ĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunji. Paulo akĩmera ma nĩnjokagia ngatho na ngamuoera ngwatanĩro ĩrotũra na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra, na nĩ ũhoro wa makũnjaro wa mana kũrũĩrĩra. Ĩĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage aga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe we. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na ngũiguage. Irio ciakwa iria ndĩaga, maĩ marĩa nyuaga, ona nguo
nyumba ciothe nowe ndingĩhota gũgũcokeria Mwathani wa igũrũ oya tũmage wende mũno na kũigu niĩ nĩguo nĩwe ũkiragia ngwe ũngĩthakia hinya waku ingĩtindaga thakamwe nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩũtĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage kwĩ mũthenya na ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩmambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage. Amen. Ngwenda wĩre Jehova Ngai nĩ wega nĩ kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ areke kĩgwe tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru kĩrute wĩra wakĩo ũgĩtua matua maku ũgĩtua matua nĩ mwena ũrĩkũ ũgũkorwo ĩra Jehova Ngai nĩ wega tondũ ndanarekereria kiugo kĩu ũguo tũhũ arekereria kwĩna gĩtũmi nĩ kwenda arenda tũcenjie nĩ kwenda arenda tũtue matua mega na makinyanĩru maana wakati ni mfupi na Yesu yuaja kulijia kanisa lake na watakao kuwa tayari ndio watakaoingia katika ufalme wa mbinguni. Nĩtwagũcokeria ngatho Ngai twauga nĩ wega nĩ kiugo kĩu watwarĩria nakĩo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tondũ ũguo nĩguo kwendete tũigue Jehova ũguo nĩguo kwendete uge waku ũguo thĩinĩ wa ngoro citũ twahoya gũcenjia Jehova Ngai no korwo hena ũrũrũ wonete thĩinĩ wa ngoro citũ no korwo hena ũndũ wonete Baba thĩinĩ wa ngoro citũ na tũtanatuĩka ngũĩ na ndũrũ Ngai ndũgakinya nĩ gũtũruma Jehova Ngai ũtanakinya nĩ gũtũmunya Jehova ũtanakinya nĩ gũtũhurunja Jehova nĩndagũcokeria ngatho ndauga nĩ wega nĩ tondũ nĩ watũhe ihinda rĩa gũkũigua nĩ tondũ nĩ wagĩa na ihinda rĩa gũtwarĩria Ngai nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa gũcenjia Jehova nĩgetha tũtue matua mega na makinyanĩru ma kũrũmĩrĩra njĩra ciaku Jehova twacokia ngatho nĩ kwaranĩria na ithuĩ Ngai tũtikũĩ ũrĩa ũrenda kuga na ithuĩ tũtikũĩ ũrĩa ũrenda gũtwĩra Jehova no nĩtwacokia ngatho Ngai andũ nĩwarĩkia gũtũmenyithia Ngai ũrĩa ũkwendaga na ithuĩ Jehova ũguo nĩguo kwendete Ngai watwĩra ũũ nĩ gũtwenda watwĩra ũũ nĩ gũtũiguĩra tha watwĩra ũũ tondũ nĩũrenda tũkaingĩra ũthamaki-inĩ waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrwambarario angĩkorwo hena handũ twanakinya tũkarũra Ngai angĩkorwo twanakinya handũ tũkarũrĩra ndungata ciaku angĩkorwo twanakinya handũ tũkarũrĩra athuri angĩkorwo twanakinya handũ tũkarũrĩra atumia angĩkorwo twanakinya handũ tũkarũrĩra anake na airĩtu na ciana Ngai
tukagiria mone uthamaki waku Jehova, tukagiria mone hinya waku Mũrungu, tucenjie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩtwetĩkĩra gũcenjia, nĩtwetĩkĩra gũcenjia. Ithuĩ tũtigũtuĩka ngũyũ ici ndũrũ Ngai, ithuĩ tũtigũtuĩka kĩndũ gĩtangĩendeka Ngai, ithuĩ tũtikũrora thĩinĩ wa ũtungata waku, ithuĩ tũtikũrora thĩinĩ wa wĩra waku, ithuĩ tũtikũrora thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai. Nĩtwagũthaitha ũtuohere Jehova, twagũthaitha ũtuohere Mũrungu, twagũthaitha ũtũiguĩre tha ũtuohere. Maũndũ mangĩtwaneka nĩ kwaga ũmenyo, mangĩtwaneka nĩ kwaga gĩtĩo nawe Jehova, tuohere Mũrungu Mwene hinya wothe. Twahoya tũtuĩke ngũyũ njega Ngai, twahoya tũtuĩke gĩkabũ gĩkĩ kĩna ngũyũ njega, ngũyũ ingĩruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba yaku, ngũyũ ingĩgũkenia Mũrungu, ngũyũ ingĩrĩo nĩ mũndũ wothe Jehova. Netũũrĩre ithe witũ, nĩ thengio nĩ kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ gũtũiguĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtũnyitĩrĩra. Kuma hĩndĩ ĩrĩa twanjirie nĩ tũkuonete, nĩ tuonete wega waku na ũtugi waku, nĩkĩo twakuonanagia Mũrungu, nĩkĩo twauga nĩ thengio Baba. Ũngĩgatũthũire Jehova Ngai-rĩ, ndũngĩtũkania Ngai, no ithe ndakanagia ciana iria endete, na nĩkĩo watũkania hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa twendete Ngai, tondũ nĩ ũrenda tũikare ta ciana njega. Ninakuabudu Baba, ninasema ni asante Baba, ninasema hakuna kama wewe. Ũrotĩo Ngai, we wambararĩte gũkĩra ngai iria ingĩ, we rĩtwa rĩaku rĩtherete rĩgakĩra ũtheru wa kĩndũ gĩothe gĩthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotĩo. Thamakĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai, kerũhĩrie hinya mwerũ Jehova, gĩitĩrĩrie riri waku mũtũũra muoyo. Baba, nĩ kaba ũngĩruta ũrũrũ wothe, nĩ kaba ũngĩruta kĩndũ gĩothe kĩrũrũ, tũtigare ngũyũ iria njega Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Umetukuka Baba yangu, umeinuliwa Mfalme, umetukuka Mfalme wa ajabu. Twanyiha mbere yaku Ngai, twanyiha na twagũcokeria ngatho, twanyiha tondũ tũtinauma ũguo Jehova, twanyiha tondũ nĩ waranĩria na ithuĩ Ngai, twanyiha tondũ nĩ tuona wendo waku Ngai, twanyiha tondũ nĩ tuona tha ciaku Jehova, twanyiha tondũ tuona ũtugi waku. Amũkĩra ngatho Ngai witũ, amũkĩra ũgooci Baba witũ, amũkĩra ũgooci. Ona Sunday gĩũka Jehova Ngai, tumepatiana ibada ya Jumapili mikononi mwako. Twaomba kibali chako Baba yetu, twaomba neema yako na fadhili Mfalme wa amani, iramithia ciothe ingĩkarahwo na mũcukani, itire na hinya na itire na ũhoti. Twatha thamaki na ũthingu na ũhoro wa ma thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, twatha wathani wa hinya waku mũtheru Ngai, ona wa roho waku mũtheru Ngai. Twahoya onekane Jehova Ngai, wonekane ũkĩhonia andũ aku, wonekane ũkĩhonokia andũ aku, wonekane ũkĩmeka mawega, wonekane ũkĩmeka motugi, wonekane ũkĩmaihũria na roho waku, wonekane ũkĩmaririkana, wonekane ũkĩririkana mĩtũũrĩre yao. Nĩndagũcokeria ngatho Baba, umepatiana ibada ya Jumapili mikononi mwako, kawafungue watu wako waje katika nyumba yako. Twaomba ufanisi wako Jehova, twaomba ukuu wako Jehova, twaomba mamlaka yako Mungu wetu. Anetoe nĩ ũgũtũigua Jehova, nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũgũtũiguĩra tha. Oneana maũndũ mothe moko-inĩ maku Ngai, ona ndungata iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai, arĩa othe marĩ ũromaririkana Ngai, ũromaiguĩra tha Jehova, ũromanyitĩrĩra ithe witũ, ũrotũma matũũranagie hĩndĩ ciothe, hĩndĩ ĩrĩa magwĩte Mũrungu,
nĩ tondũ wa wĩra waku ndũkanage kũmathikĩrĩria kana wage kũmetĩka Ngai. Nĩ tũĩ wĩra ũyũ nĩ mũritũ Ngai, no ũhotithanĩtie Jehova, nĩ kũhotekekaga Jehova. Maihũrie na hinya waku, maihũrie na wendo waku, maihũrie na ũtugi waku Ngai. Nĩ wega Ngai tondũ wa tha ciaku, nĩ wega nĩ tondũ wa tha cia kĩgongona, nĩ wega nĩ tondũ wa kũmenyerera mĩoyo itũ. Twagũtĩĩa Ngai na twauga nĩ thengiũ. Thengiũ mũthamaki ũrĩa, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũigua, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũtua matigari, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhotanĩra, thengiũ tondũ rekete tũriganĩre, thengiũ tondũ rekete tũhinyĩrĩrio, thengiũ tondũ nĩ ũtũreheire ũhonokanio waku. Tunasema ni asante Baba yetu, ni asante Baba. Thank you Jehovah, thank you. Asante Baba yetu, twauga nĩ thengiũ twĩ mbere yaku. Gũtirĩ ũngĩtũngĩra nĩ thengiũ Jehova. Amen. Gũtirĩ ũngĩtũngĩra hĩra Ngai. Nĩguo. We nĩwe tũngĩra ha Jehova. Nĩguo Jehova. We ũnyitĩrĩire mĩoyo itũ. Nĩguo Ngai. No ũkanyitĩrĩra ngoro citũ. Nĩguo Mesi. Twauga nĩ thengiũ Jehova. Ũndũ wothe watũhotithia gwĩka Ngai. Nĩguo Ngai. Ithuĩ tũtiuma na ũmenyo Ngai. Ona tũtikũmenyaga ũndũ ona atĩa Ngai. No we nĩwe watũmenyithia. Na we nĩwe watũhotithia. Nĩ twagũtĩĩa Jehova. Twatĩĩa Roho waku mũtheru. Nĩ thengiũ Roho mũtheru wa Ngai. Nĩ thengiũ nĩ gũtũnyitĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ gũtũtongoria. Nĩ thengiũ nĩ gũtũririkana. Nĩ thengiũ nĩ gũtũikaria. Nĩ thengiũ nĩ kũmenyerera ngoro citũ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ hatĩka-inĩ ũtũhatũrĩte. Nĩ ũmenyereire mĩciĩ itũ. Nĩ ũmenyereire ciana citũ. Nĩ ũmenyereire athuri aitũ. Nĩ ũmenyereire atumia aitũ. Ona ũhonokio witũ no ũnyitĩrĩire. Nĩ twauga nĩ thengiũ. Nĩ thengiũ Roho mũtheru. Baba ũngĩgatũhe ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ, ũngĩgatũkinyanĩria ihinda rĩngĩ ta rĩrĩ, no tũgakwĩra nĩ thengiũ. Ithe mahinda na mathati ciaku, ithe tuũhotithagia mũndũ Ngai. Ithuĩ nĩ tũrĩ ũndũ ona ũmwe tũngĩhota, ona no tũhote gwĩkinyanĩria. Ithe tuotũkinyanagĩrie. Tunasema ni asante. Asante Baba yetu. Twauga nĩ thengiũ. Thengiũ Ngai. Thengiũ nĩ gũtwenda. Nĩ thengiũ nĩ gũtũigua. Nĩ thengiũ nĩ gũtũcokeria. Twasema ni asante. Asante. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Tumeomba na kuamini. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Hallelujah. Makofi kwa Bwana Yesu, makofi. Hallelujah. Amen. Tũrĩ arathime na tũrĩ aririkane. Na ninajua hatukuja bure. Ti mathaa maitũ twateka na mahinda. Asa. Ithuĩ tũrĩ amũranie na thĩ. Tũrĩ amũranie na arĩa kũninwo. Ithuĩ tũrĩ ahonokie. Amen. Na ithuĩ tũrĩ ahithe. Amen. Na ithuĩ tũrĩ arathime. Amen. Gũkinyia hau mũrathimwo nĩ ithe witũ. Amen. Kwenda gwĩta sister uje utufungie kwa maombi ukiombea sadaka na zaka za zenye watu wa Mungu wametoa. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Rero ndimuririkanie tukoragwo na mahoya ma kwĩhinga Saturday kuma thaa rũcinĩ nginya thaa 9. Amen. Na nĩ ma Saturday no. Amen. Wow. Tupigie Bwana Yesu makofi. Shangwe na vigeregere kwa Bwana Yesu. Wow, tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Tũrĩ atumia kuma mũthenya witũ
the Deborahs. Na nijue Pastor Monica mami witu hamwe na ithwe itumwira Ngai wa muoyo amurathime na mwike maundu mega. Amen. Mami witu rathimwo ni Ngai na gwike maundu mega. Na utigitie wiki igiri riu nenda kunyihanyihirio utigitie wiki igiri ukorwo kinyitanira hamwe na ithwe. Ndero hoere sadaka na noguo gwika na njire Ngai witu aturathime atwarane na ithwe na twike maundu mega na mautugire kitu hoere sadaka. Ama nitwagutia na nitwagucokeria ngatho ni undu wa utugi waku no nene waku Mwathani. Baba Ngai wa matu-ini ni uturutire kiroko kia umuthi. Baba Ngai wa matu-ini ati kuhanda mbegu citu kuria ciagiriire na nikio tukire Mwathi wa matu-ini kuhanda mbegu citu Baba Ngai wa matu-ini kigongona-ini. Ni ndagutia na ni ndagucokeria ngatho Baba ni kwamukira muthamaki uritha kiria twahanda mathaa maitu twahanda mĩĩrĩ itu Mwathani twahanda meciria maitu ona ni twahanda ngoro citu na muno makiria Baba ni twahanda wira wa moko maitu thiini Jehova Ngai wa matu-ini wa kigongona. Amukira wira witu muthamaki uritha rathima moko maya Jehova na tondu ni ututhereirie kiroko kia umuthi ona muthamaki uritha watwira tuhandage mathaa mothe tutiui niri kwikomera na ni twahanda ithaa riri Jehova Ngai wa matu-ini rathima wira wa moko maitu Baba Ngai wa matu-ini muthamaki uritha haria giothe twaruta Baba tucokerie tondu ri Ebeneza na waria matauma muthamaki uritha ni mahanda kindu kingi kiega na gibata muno makiria ngoro ciao mahanda mathaa mao Mwathi wa matu-ini maririkane Mwathi wa matu-ini maririkane aria matari na mawira Baba mahe aria matari na gwakuroka Baba mahe aria maraira muthamaki uritha meruhirie hinya Ngai wa matu-ini tondu twiraga kindu kiega maitho-ini maku ni githeremaga Mwathani. Jehova rathima moko maitu rathima ciana citu rathima thuri itu rathima Ngai wa matu-ini riumagariro ritu ona ihundukiro ritu Mwathi wa matu-ini twathiria raika Jehova aguthima gituthikagira makinya maitu matikae kuono ni uria muru na tondu Baba Ngai wa matu-ini uri Ebeneza amukira sadaka citu Baba Ngai wa matu-ini no twike maundu mega tugicoka micii-ini itu Baba twahoya gutongorio niwe twahoya gutwika tawa muthamaki uritha nyumba-ini citu aciari aitu Mwathi wa matu-ini aria tuciaranirwo nao marora tawa witu makona ukiriruka makeririria Ngai uria wi thiini witu tuteithie gutwika twi wira Baba Ngai wa matu-ini tutikae gukunikiria Baba Ngai wa matu-ini kiria wendete tutwike muthamaki uritha indi tukurahe reke tutwike ihua riega reke tutwike ibuku riega reke muthamaki uritha tutwike muthamaki uritha muti mwega wina maciaro ona wina kiruru tondu gutiri Ngai tawe Baba tugigacamania thiini wa nyumba yaku muthenya wa Sunday Baba Ngai wa matu-ini utungata witu ni tugagucokeria ngatho na tugutura nyumba-ini yaku na ni thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru Baba twahoya na twacokia ngatho muno makiria thengio Baba ni gutwihokera aciari a kiroho Recho wa Ngai Mwathi wa matu-ini muthamaki uritha na Bishop Mwathani ona mami witu ria Baba Jehova tunyiteire ari Pastor Monica Mwathani marathimio kuria mari Baba Ngai wa matu-ini ni thengio ni kumatha matwende ni thengio Baba Ngai wa matu-ini ni kumahe wendo rathima ngoro icio Mwathani ciararamie muno makiria Baba na kiria giothe meriririe ni undu wa wira waku Baba Ngai wa matu-ini ndukae kumaima kiria giothe marabatana nigetha wira waku kinye ngongo na ngongo Baba Ngai wa matu-ini ndukae kumaima na waria magariuranagia nao tuko na muthenya Baba Ngai wa matu-ini muthamaki uritha ugi ucio rotwo urimu mutheri Ngai wa matu-ini marogaruruka Baba Ngai wa matu-ini turo mahithite turo mairigita na urigoro mwaki wa Roho Mutheru tondu gutiri Ngai ungi tawe twahoya twitikitie ati Baba uri hamwe na ithui na iguru ria mothe uri Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen and witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o turia wikagwo ku iguru tuyo mothe Jesu cia gwitũigana na ũtwehere mawĩhia maitũ o tũrĩa twahagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũgũtũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene amen amen tũrathimane rathima mũndũ rathĩra mũndũ maũndũ mega tũrathimane
rathima mundu rathira mundu maundu mega Jehova rokurathima na kumenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukwarire na gukinyagiria wega wake Jehova rogutirira githithi giake na tume ugiage na thayu turathime kigongona Jehova rokirathima na kimenyagirire Jehova rotuma uthio wake ukiarire na gikinyagiria wega wake Jehova rogitiragira githithi giake na tume kigiage na thayu. Bye bye na Ngai wa moyo amurathime. Amen.